Ta imagine mwendwa waku athikĩtwo nĩ tĩri ya makĩria ma mathaa 15 e muoyo. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrakorire aikari kũrĩa Kimende, kaũntĩ ya Kiambu. Ta thikĩrĩria haha ngũhe ũhoro. Kuma thirikari ya Kiambu yaheo atĩ kwĩna andũ makorwo magĩthikwo nĩ tĩri kũrĩa mwena wa Kimende, maratekire mathaa 15 mangĩkambĩrĩria operation ya kuokoa aikaria kũrĩa mwena wa Kimende. Kũrerĩkana atĩ andũ aya mara nĩ kũinũka marainũkaga maumĩte shughuli ciao kambĩ-inĩ ya Kimende, no magĩthiĩ na mbere na kũinũka ituĩka rĩa tĩri rĩrambĩrĩria na rĩramakora. Kũrerĩkana atĩ mararĩ na kibikibi, amwe marabindirwo matige kibikibi more na magũrũ mone kana nĩ makũhonokia mĩoyo yao. No bahati njũru tĩri ũrakorwo wĩna ihenya kũmakĩra na marakorwo a gũthikwo na tĩri. Marĩtwa makwa nĩ Nancy Mũmbi na ũrĩa ũthikĩtwo harĩa nĩ brother yakwa. Mũthenya ũrĩa twatiganire nake kwarĩ mũthenya wa kiumia. Twatiganire nake ngĩthiĩ kanitha ngĩmũtiga mũciĩ na akĩnjĩra mũthenya ũyũ ũngĩ ndaroka cukuru na akĩnjĩra we nĩ tũkuonana thiĩ na ũhoere. Hau noho twatiganire nake. Mũthenya wa ira ũtukũ thaa 2:30 hau nĩho tũrahũrĩirwo thimũ tũkĩrwo atĩ nĩ kũinũka ekũinũkaga. Gĩtuĩka kĩaima na igũrũ gĩoka kĩmathikĩte na andũ angĩ. Na hihi we nũ ũramwĩrire ũhoro ũyũ? Nĩ cũcũ, tondũ nĩ araiguire agĩtwo na gũkũ igũrũ Kĩnyanjui, rĩu araigua cũcũ aroka ararora, rĩu nĩkuo aratũhũrĩire thimũ. Na hihi brother yaku nĩ arakĩrĩ na thimũ, nĩ mũgeretie kũmũhũrĩra kana? Nĩ ararĩ na thimũ thaa 8 hau cia ũtukũ nĩ arahũrĩirwo na aroya no ndarahotaga kwaria. Koguo akĩaria aramĩoire athikĩtwo kũu? Hihi thaa ici mwamĩhũra? Ĩ mteja. Ĩ mteja. Rĩu kĩeha kĩnene nĩ atĩ gatagatĩ wa andũ acio mararĩ na kibikibi na arĩa marakorirwo makomerwo nĩ tĩri, kwĩna andũ marakoragwo magĩ communicate marĩ thĩ wa tĩri, marakoragwo magĩ communicate na endwa ao. No handũ ha thirikari ĩthiĩ na ihenya ĩke mĩtũkĩ mĩtũkĩ kwambĩrĩria kũmathaitĩra na kwambĩrĩria kũhonokia mĩoyo ya aikari acio arĩa marakorirwo mahobanĩrio nĩ tĩri, thirikari ĩrahũthĩrire makĩria ma mathaa kana ĩhũthĩrire makĩria ma mathaa 15 ĩngĩgakinya hau kwambia kũmaumbũria. Reke ngũmakie ngwĩre kuma thaa 2 cia mũthenya wa ira kana cia hwaĩ wa ira, thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu ĩtũmire matinga mathaa ma thaa 6 cia mũthenya. Na rĩrĩa ĩtũmire matinga nĩ makĩambĩrĩirie operation ya kũgeria kumbũrania endwa arĩa makoretwo mathikĩtwo nĩ tĩri kũu kaũntĩ ya Kiambu itũra rĩa Kimende. Na rĩrĩa operation ĩyo ĩthire na mbere, nĩ gwakinya handũ mbura nayo yambĩrĩria kura. Yaura operation yahana ta yatharara na yarũgama. Rĩu ndeto ĩkĩrĩ haha. Rĩrĩa mbura ĩkiurire, andũ arĩa magũtongoragia mĩhang'o ĩyo no kũrũgamia marũgamirie na macokia matinga thito, mauga wĩra ndũngĩrutĩka rĩngĩ. Kĩũria kĩnene kĩrĩa niĩ ndĩ ta niĩ Wandua wa Mwangi ndĩrakorwo ndĩkĩyũria, mũndũ ũrĩa ũrarĩ na thimũ harĩa akunĩkĩtwo nĩ tĩri, mũndũ ũcio e muoyo kana ndarĩ muoyo? Nĩkĩ kĩratũmire thirikari ya Kiambu yage gũteng'era ihenya mũno mũno makĩria kũgeria gũthaitĩra aikari a Kimende arĩa marakorirwo makunĩkĩtwo nĩ tĩri? Kĩũria kĩngĩ ndĩrenda kwĩyũria nĩ atĩ rĩrĩa thire kũrĩa mwena wa Kimende, he maũndũ maingĩ mũno nyonire magĩthiĩ na mbere, na ndakorwo ngĩyũria ciũria ndĩ ta mwandĩki wa mohoro. Nĩkĩ gĩtũmi gĩa thirikari ya Kiambu ĩrehe marori ma kũhoria mwaki na ti kũhĩa gũkũhĩaga? Nĩkĩ gĩtũmire thirikari ya Kiambu Ĩrehe marori ma kũharia mwaki kana marori kana thima mwaki na ti kũhĩa gũkũhĩaga. Icio ti mbeca cia mũingĩ cirahũthĩka ũru. Nĩkĩĩ gĩtũmire thirikari ya Kiambu ĩrege kũrehe matinga maingĩ o ũrĩa kwahotekeka magerie kũrĩkia operation ĩyo ya gũthaitĩra andũ arĩa kũrerĩkana mahotire kana mangĩhota kana makũhotekekaga gũkorwo me muoyo mũthenya wa ũmũthĩ? Tondũ operation ĩyo nĩ thirire, rĩu andũ acio me muoyo kana matirĩ muoyo. Ta imagine ũkunĩkĩirio nĩ mũthanga wĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũgũka gũteithio, wĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũgũtũra muoyo, no bahati njũru gwatuka ũrĩ o tĩri-inĩ na kũhĩtia mũno mbura yaura. Na ũndũ ũngĩ nyonire ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kĩmende, kũrerĩkana atĩ ituĩka rĩu nĩ China cirarĩrehire, na China ici cirarĩrehire na njĩra ĩno. China rĩrĩa maheirwo kandarathi ya gwaka barabara ĩno ndĩraigua ĩgĩtwo ya Mau Mau Road, nĩ mathire na makĩenja na magĩita tĩri kĩharũrũka-inĩ. Maita tĩri kĩharũrũka-inĩ, rĩu tĩri ũcio wanyua maĩ mũno nĩ ũratuĩkire. Na magĩita tĩri ũcio, thirikari ciothe no cironaga, thirikari ciothe cirarĩ maitho nĩ ironaga ũgwati ũrĩa ũgũmĩire aikari a Kĩmende. Ngeyũria nĩkĩ gĩtũmaga thirikari yage gũthaitĩra aikari kana yage gũthaitĩra Kenyans ĩteng'eraga rĩrĩa gwatuka. Niĩ njĩtagwo Veronica Wambui, no nĩ my sister, no nĩ my sister. Hena brother itũ Peter ũrĩa ũrerĩkana nĩ arahumbĩrirwo nĩ tĩri ũcio kuma ira thaa 2 cia ũtukũ. We were so hopeful atĩ nĩ tũkũmuona e muoyo, no rĩu nĩ kwaura hwaĩ-inĩ na matinga maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra. We are hoping tomorrow nĩ tũkahota kũmuona because we feel so desperate and we just want to see him. Nĩ twaigua ũru mũno na gũtuĩka nĩ kura kwaura tondũ twatinda twetereire kũmuona. So we don't know what to do tondũ tũtingĩeterera hau nĩ ũndũ wa risk ya gũtuĩka rĩngĩ. We have to go home and wait for tomorrow. Nĩ first born witũ, is our brother, blood brother. Ararĩ kũ? Araumaga wĩra na nĩwe marauga arĩa mararĩ nake nĩo marauga he mũndũ ararĩ nake we aratigwo akĩhũra thimũ, so ũcio nĩwe ũrauga he was the first one to be in that tragedy.